TV. Ni tariki 20 mweri wa gatano nidoka gumenyithie maige maria nguharireirie ari hamwe na hathara ya muiro na gucerie magoti-ini na oho ngumenyithie ciigie president kuneana nyumba ciria iri rungu rwa mutaratara wa waki wa nyumba cia raithi ikireka ria mbere. Ni njitagwo Mwaura wa Ndungu na twina wagaki wa muthoni thiini wa metha ya utauri. Itanira nani kuri Facebook Kameme TV Kenya na YouTube Kameme TV Kenya thiini wa ikireka ria umemerekia uyu. Na tukiambiriria gavana wa county ya Trans Nzoia George Natembeya ekinyitio igoti-ini kiroko kia umuthi agikuruhanio na thitango igiri cia uhuthiri muru wa wabici na thitango imwe ya kwigwatira indo cia muingi. Mbere ya mucindania Charles Ondieki, Natembeya ni areganire na thitango ici na kuri mwena wa thitango urarega arekererio na bodi magikwira ahota guthoga uthuthuria uria urathie na mbere kana kuguoyohia aira. Natembeya harekwirwo kwamukira mahaki kuma tafarira cia waki wa giikaro kinene gia thirikari ya county kwararamio wa kiharo gia Kenyatta Stadium na wakini wa thibitari wa Tom Mboya. Reke tuthie mwena wa igoti tuthikiririe ni mariku marahanika ihinda-ini riri. By dint of their own procedures, or for the subordinate courts, that actually can give ground to suspect of my abilities and competence, which I do not wish. So we take a break. We resume at exactly 2 for the ruling. Sorry to send you. Ni giikaro kiria giguthiaga na mbere cira-ini wigie gavana wa Trans Nzoia George Natembeya na togo wa kiigua mucindania ni uga ati ni megucokereria niguo agitwirwo ukimenyekana hihi thitango iria akingetheirwo nicio ta uria ikiheanitwo ni kamiti ya kuhurana ungumania EACC ni gukioya mwerekera ungi. Tugithie na mbere mawakiri ya kiama kiria kiratongorio ni uria wari munini wa mutongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua Nimokirire Minister wa Ugitiri wa Thiini Kipchumba Murkomen makimurota ni kwagagio gwa Gachagua mahinda kwa mahinda. Mawakiri acio maugite igereria kunyita Gachagua muthi wa kiumia reumanire na mierio yake igie ngahia cia thutha wa ithurano cia mwaka wa 2007 iria arekereirie agikania kamiti ya IBC ukahuthika guthoga githurano kia mwaka wa 2027. Mwandiki witu wa Kiambu Mathew Ndung'u ari na riboti ino. wa bũrũri Rigathi Gachagua cogeire ngũĩ mĩario-inĩ yake aũkania thirikari gũthoga ithurano ciũkĩte cia mwaka wa 2027 ndabatie kwagagio nĩ maabitha borithi. Nĩ mĩario ĩrekereirio nĩ mawakiri kĩama-inĩ gĩake kĩa DCP arĩa morotete Minister wa Ũgitĩri wa Thiini Kipchumba Murkomen kũmũtũngia menyamaro ica ikuhĩ arĩ kũmũtũmĩra kĩhĩria borithi mwena wa Thika igere-inĩ rĩa kĩrĩa kĩrĩkanĩte ta kũnyitwo gwake. Marĩkĩtie kuweka maũndũ maingĩ mũno mũingĩ wa Kenya ũkoretwo ũtegũkena nĩmo nĩ matigane na His Excellency Rigathi Gachagua akorwo akithiũrũrũka Kenya tondu nĩ mwĩtĩkĩrie nĩ watho akiaragiria na andu utamutetio uria ungi ategũtuĩka intimidated. Turauga Murkomen atige kwenderia Rigiji guoya na akorwo kwina maviti ekite
nia samonwe etwe uria kwagirire atumirwe summons ero ni arendwa kwa DCI kana kwa ethics and corruption kana ki aturite Kenya na twikite deputy president miaka mingi ni sikene na ni mundu munene thino arai mundu munene muno thirikari-ri. Mawakiri amaugite mĩario ya Gachagua ndĩtaũrĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire nĩ thirikari, amwe arongoreirie gũkania thirikari gũthoga gĩthurano gĩũkĩte, mĩario ĩrĩa maugĩte yumanĩte na ũndũire wa ithurano gũthogwo bũrũri-inĩ. Araheanire mawoni make kuonania ati kithurano kĩingĩ mwaka wa 2027 bũrũri no ũthoge gũkĩra ũrĩa warĩ mwaka wa 2007. Na mĩario ĩrĩa ĩrario ni the second deputy president ni kuonania ni woni wake araheanire na katiba ya Kenya gĩcunjĩ kĩa article 33 nĩ gĩtĩkĩrĩtie mũndũ aheane mawoni make eyarie kũringana na ũrĩa areciria maũndũ marathi na mbere. Koguo ũngĩigua mũndũ egwĩtwo CL Murkomen agĩũka kuga atĩ deputy president arahĩtirie nĩ kwari mĩario ĩyo, ũguo nĩ watho araguna nĩ ũndũ katiba ĩtĩmũhete watho ta ũcio. Makĩaria na andĩki a mohoro, mawakiri maugĩte kĩhoto gĩa Gachagua kwĩyaria gĩtibatiĩ kũhotomio nĩ mũndũ, makĩongerera arĩ na kĩhoto gĩa kũgitĩrwo kana gũtwarwo igoti-inĩ kũngĩkinya nĩ agararĩte watho wothe wa bũrũri. Ũrĩa arutaga maũndũ make angĩigua summon icio andũ a mbere kũnengera nĩ mawakiri make, na gũtirĩ wakiri wake ona ũmwe wĩna ũnyitĩte summons, onake mwenyewe ndanitĩte summons, ona ithuĩ twĩ haha tũtiguĩte kwĩna summons, ona atongoria angĩ a kĩama matiguĩte kwĩna summons. Summons icire no wĩna cio kana tukirwo tukigĩra harĩire tũmũnengererie tondũ no nĩ mũndũ ũbuataga watho na ndahenanagia aragia ũhoro wa ma. Ũguo ko kwĩna summons nĩ anona ihenya nĩgetha athiĩ to ndakiregete gũthiĩ. Rĩu mawakiri amendekithĩtie mĩkano yothe yerekeirio Gachagua kweherio, makĩũria thirikari itige kwagara watho harĩ kũng'ethanĩra nake, honge na ikundi cia kũrũĩra ihoto cia ũmũndũ nĩ cikĩũrio gũikara cemba na kwanĩrĩra na kayũ mĩnyamaro ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũngia muku wa thirikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Nĩ ngatho Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Tũgĩthiĩ na mbere, thirikari ya Kenya Kwanza no ithiĩte na mbere na kũhingia ciĩranĩro ciayo iria eranĩire kũrĩ mũingĩ cia kũmahũra njeki nĩguo kwambatĩria mĩtũrĩre yao na kũgacĩrithia wonjoria bũrũri-inĩ. Narĩ ta njĩra ya kũhingia ciĩranĩro ici, Senator wa Nyĩrĩ Wahome wa Matinga marĩ hamwe na nyabara wa ũkinyanĩria thingira-inĩ wa iregi Gotho Maina nĩ maheanĩte mbeca cia gwaka irathi 8 thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Tetu Technical kuona ica-inĩ ikuhĩ arutwo makoretwo magĩthomera rungu rwa hema kumana na mbaũ nene ya arutwo arĩa meyandĩkithĩtie thukuru-inĩ ũyũ. Riboti ĩno nĩke tũmĩamũkĩre. Matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ, atongoria arĩa manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza makoretwo magĩtuĩkania matũũra-inĩ matiganĩte gũkinyanĩria mũbango wa thirikari wa kũhũra njeki ikundi cia mbeũ njĩthĩ hamwe na atumia. Nĩ atongoria aitũ. Muthenya wa ira, Senator wa Nyĩrĩ Wahome wa Matinga arambĩte hema mwena wa Tetu kũrĩa araheanaga mbeca cia gwaka irathi 8 cia thukuru wa kothi cia moko wa Tetu, kuona amwe arutwo makoretwo magĩthomera hema-inĩ kumana na namba nene ya arutwo arĩa meyandĩkithĩtie thukuru-inĩ ũyũ. Maũndũ maya tũreka na ũrĩa makoretwo magĩka nĩ atĩ nĩ SACCOs tũrathondeka, tũgathiĩ tũgateithia ahũri a biacara gũthondeka SACCO handũ mangĩkorwo magĩkomba mbeca makaruta biacara. Nĩ mwene tũraka thoko nyingĩ mũno, thoko ici nyingĩ nĩ gũkorwo ikĩrugũrio na kũrĩ twarugũririe kahinda karĩa president erega gũkũ. Oho wa Matinga nĩ eranĩire gũcenjio kwa mĩberethi ya maĩ ĩrĩa yakĩtwo na Abetos nĩguo kũgitĩra mũingĩ na mĩrimũ ta ya kansa, kuona ĩno nĩ ĩmwe ya indo iria cirehaga mũrimũ ũyũ. Tondũ kũrĩa gũgũkoniĩ nĩ ongereire kuga atĩ tabarĩra cia gwĩkĩra mũingĩ mbeca mũhuko no igũthiĩ na mbere, na gatano ga kiumia gĩkĩ magakorwo magĩcemania na mũingĩ kuma matũũra-inĩ ma Kieni East na Kieni West. Tũkenda gũteithia ahũri a biacara nĩgetha mone capital ya kwambĩrĩria wĩra. Tũkamenya atĩ mawĩra maingĩ makoragwo makĩrutwo nĩ wĩra wa mitumba, nĩ wĩra wa kwendia irio, nĩ wĩra wa kwendia nguo, nĩ wĩra wa kwendia iratũ, wĩra wa kwendia indo ta icio. Andũ acio capital mabataraga kaingĩ makoragwo magĩkomba kuma harĩ Shylock na bei ya igũrũ mũno. Koguo tũkona ta thirikari tũthondeke program na close the country ya mbere ya gũteithia andũ acio marahũra biacara, ya kerĩ ya kũgeria gũteithia mbeũ njĩthĩ kũgũra FIFA especially marĩ thĩinĩ wa digital economy. Mwena-inĩ wake, Gotho Maina ũrĩa nĩ nyabara wa ũkinyanĩria thingira-inĩ wa iregi augĩte rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũruta wĩra, no ũguo mũingĩ ndũbatiĩ gũthikĩrĩria ateti arĩa mambĩrĩirie kambĩini cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Barabara cia lami nĩ wĩra wa mũmbunge, mwĩre yoke tũrute wĩra nake. Ĩkana atĩrĩ,
Mheshimiwa Wahinya ni MCA ithitiguo, but he has found time goka gwetia barabara ciake cia Mau. Hamwe noguo guthugite waki wa barabara cia Mau ni gukorwo gicokereria kuona aria mahetwo kandarathi cia gwaka barabara ino makoretwo na thina wa mbura nene, guku akiuria mũmbunge wa Tetu Geoffrey Wandeto kunyitanira na thirikari niguo mahote kumenya mathina maria muingi uragerera. We are going to sort the Mau issue. Mheshimiwa Wahinya ni tukurikia ndeto icio na ni tukurunga andu aitu hihi no ini kiratu o hanini, please mututekerie no ni tukumuthondekera na twenda tumuthondekere kindu kiega gitagacoka kiambuke ruciu tondu wona twakabara na mbura hari oga challenge muchaina ni akurikia nehere no tugacoka turimwo ni gwika atia. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Nduta wa Buthia. Na tukiuma kaunti ya Nyeri tuthie kaunti ya Naikuru kuria family makiria magire mwe hingetheiro ni ugwati wa guthamia micini yao o ndumwe na kunyitwo ni mirimu iria yumanaga na mai magiko kurumirira kuiyura kwa mai iria-ini ria Naivasha na kwambiriria kuna haria magumeirwo ni thina uyu makiria ni aria marutaga wira kwa mahua amgukinyiria riu cioro iria mahuthagira ni irikitie kwafanirio ni mai magiko na makambiriria gutukana na mai ma ndobori maria mahuthagira. Wambui wa Njuguna nake hari na ripoti ino. Mbura iria irathie na mbere na guthandana icigo-ini itiganite cia bururi icungireirie aikari 1,000 aria mari hakuhi na iria ria Naivasha kaunti-ini ya Naikuru kwambiriria guthama micii-ini yao kumana na kuna kwa iria. Kuringana na aikari ni ati iria riri rikoretwo rikiuna mahinda kwa mahinda riria mbura yaura, guku magitariria ati gikiro kia mai iria-ini riri makoretwo makiongerereka na gikiro kinene. Upande wa South Lake, wale watu ambao wako pande hizo wameweza raise their ground, na wakati wameweza raise their ground, sasa maji inakosa pahali pa kwenda pande hiyo, maji yote inarudi pande hii ya Naivasha town. Nahitaji msaada wa haraka, hasa kwa upande wa neti za kuzuia hii umbu. Andu angi mangetheirwo ni mirimu iria yumanaga na mai magiko ni aikari aria marutaga wira migunda-ini ya mahua, kuona giko gia cioro ni kiambiriirie gutukana na mai ma ndobori, undu uyu magitariria ni uramaiga ugwati-ini wa mirimu. Jaribu tena kuinua choo ziende juu kidogo, kwa sababu pengine mtu hana mahali pengine pa kuhamia na hakuna mahali ambapo mtu anapoweza kwenda kwa sababu ya hali ya uchumi ambao tuko nao. Aria matari na gwa guthamira maracungiririo guikara mai-ini maya mari na mwihoko ati ni mekunyihanyiha na mahote gucokereria mihango yao o ta ukabere, guku makiuria thirikari ya kaunti gwetha kihonia gia kuria mai macio mangionererio riria makiria githimi. So tumekuwa na shida, tuko na stress, tujui tufanye nini. Ama ni majumba ambayo tuko nayo, ni kujenga, tulijenga ni road hazijaripika. MP wa kwetu atufanyie bali hapa kutoka hapo Mbanda mpaka hapa shule. Atutengenezee kibarabara tu hivyo kia juu. Tutenganishwe na lake na binadamu. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Kou ni Naivasha kaunti-ini ya Naikuru tuthie kaunti ya Embu kuria ruhonge rwa kuramata mititu guku bururi-ini unyitanire na thirikari nene ya aikari ya kaunti ya Embu ni mambiririe mihango ya gucokereria mutitu wa Irangi. Kinya riri tacukitio niguo kugitira nyamu cia githaka na mihiriga ngurani ya nyoni iria cikaraga mutitu-ini uyu wa eka 15,000. Hinde-ini riu tabarira ino ni itanyitwo kuhura njiki kambeini ya thirikari ya kuhanda miti milioni 15 ukinyiria mwaka wa 2032. Thie ministry ira tuhetwo ni no. Ministry no ni department nyingi na riu muthenya wa umuthi tukite ona nini yao tondu tukoragwo tuhetwo kuhanda miti kiumia kia mbere Friday ya mbere ya mweri o mweri nginya those 10 years igathira. Ni tunyitanire wega muno na ministry no na ni makoretwo magiuka kuhanda miti, ni tulicivite angi
na riu maundu ma mothe tureka nigetha mahote gukinyia target ciao iria mahetwo. Koguo muthenya wa umuthi twi Irangi Forest Station na twina on twina community twina foresters yothe meguku. Challenge imwe tukoretwo nayo thini wa Mount Kenya ringi ni uteithio wa mbeca. Rimwe mbeca igoka ire njerere na ni muĩ miti tutagirira mbura yure. Riu mbura ikaura ringi gwakorwo tutire turakinya nginya kugia maguta ringi ma guthie kuhanda kuu. For Irangi alone, if my memory serves me well, I think we've done like 40,000, around 40,000, 50,000, thereabout. We are targeting 100. Our period is for this 1 year. We are supposed to plant 100,000 trees. So maybe in the next 10 years we do 1 million trees as a State Department for Trade, because each agency has been ministry, department and agencies. Na riu tugukire uigithia ataramu wa maundu megie mbeca na uigithia ni mahinyiriria a Kenya kuigithia na muno makiria ikundi iria icokaniriire hamwe kuona ni maria mukagira mbeca ciao na njoherera ya igoro. Ritana riri ikitio ni mutaramu wa kimbeca Ciro Kimani uria ugite kwa ihinda riri ni marateithiriria ikundi na andu kiumbe kuigithia mbeca ciao na macungiririo makamukira mbeca nyingi makiria ya iria maigithitie. Hoho ni ugite undu uyu ni ukuheria mutugo wa ameba ikundi ria mehokagirwo mbeca ukungagiria ameba angi wara na kuhuthira mbeca ciao riria manyitwo ni mabataro. How Giver is different is that Giver, unlike Chama, we are looking at all sorts of communities. We are looking at people who come together for whatever purpose. They are maybe a sports group, it could be a neighborhood group, it could be a family group, either nuclear or extended. And their purpose is not really to manage their money, but they are being brought together to achieve a different need, even alumni communities. So they are coming to achieve a different need, to be together, but then we find that in all of them, there's always a financial management need that comes up. So we come in now as Giver, and what we do is that we help them automate. Today, you'll find that when we want to come together, we meet in a social media, one of the social media platforms. That's where we create our group. And then when you want to raise money, we choose a treasurer, and then the treasurer starts collecting money using their platform, their mobile wallet, and then we send them the money, and then they will have a listing that they are updating very manually. And if it is a group that is contributing on a regular basis, then they have a notebook or an Excel worksheet where they put in the records. And then after that, we give our treasurer a very difficult job of knowing where to keep the money. So as Giver, we've come in and said, these communities are operating on so many platforms, from a social media to a notebook or an Excel worksheet to a mobile platform where they collect the money. And then what happens is that the mortality rate of our groups is very high. They keep on falling because the treasurer, if they're in need of money, they will use the community money. And then after that, they are found that they don't have the money. So what we did with Giver is come and put all those things together. Na riu tugukire riboti ira gukumenyeretie hau kabere igie nyumba cia raithi makiria ma andu 1,000 kuma icagi-ini cia Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Ruben na gicagi kia Marigo-ini kaunti ya Nairobi ni mamukirite cabi cia nyumba ciao iria ciakitwo rungu rwa mubango wa thirikari wa waki wa nyumba cia raithi. Aikari aya mamukirite nyumba ici kuma kuri mutongoria wa bururi William Ruto kiroko kia umothe itemi ria kugacithia uikaro kuri aikari aria maikaraga icagi-ini. Tabarira ino ya Mukuru uone yarika itanyitwo kuguna makiria ma aikari 13,000. Nyinyi kwa sababu leo kwa mapenzi ya Mungu mwananchi wa kawaida ambaye hakuwa na tumaini ya kwamba siku moja atatoka kwenye matope na mafumbi aishi katika estate namna hii, mahali ambapo sio mahali amepangiwa, ni mahali nyumba itakuwa yake ya kuishi na familia yake tukisonga mbele. Ni Mukuru Estate hoye! Katika hii safari sio wote walio na imani. Wachache wako na imani, wengine wako na dukuduku, wengine hawana imani. Lakini mimi nashukuru Mungu kwamba leo tuko na uongozi ambao uko na imani ya kwamba inawezekana. Inawezekana jameni, sio?
Inawezekana haiwezekani? Watu wa slum ya Mukuru wametoka mavumbini, wametoka kwenye matope, wametoka kwenye slum, leo wamepandishwa. Ndio hawa wako hapa estate, hapa ground floor, hapo second floor, pale third floor, pale fourth floor, pale fifth floor, pale sixth floor, pale seventh floor, pale eighth floor, pale ninth floor, pale 10th floor, pale 11th floor. Ni mambo ni bottom, ni bottom, ni bottom. Ni kweli si kweli? Mtu akitoka kwa slum aingie kwa estate ni bottom up, si bottom up? Mtu akitoka kwa matope aingie kwa nyumba ya kifahari kama hii ni bottom up, si bottom up? Nao atongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ makenereire mathogora ma igũrũ ma kahũa mwaka ũyũ, makiuga nĩ kumana na mogarũrũku marĩa matabanĩtio nĩ thirikari sekta-inĩ ĩno makĩria mwena wa Ndia, kana makĩaria mwena wa Ndia hĩndĩ ya mũcemanio wa arĩmi. Matongoretio nĩ Speaker wa Kirinyaga Mũteti Mũrĩmi. Atongoria aya maugĩte mwaka-inĩ wa 2023 kaunti ĩno yarĩ na kahũa kilo milioni 41 na kwamũkĩra ciringi bilioni 3.9, na mwaka-inĩ ũyũ mamũkĩrĩte ciringi bilioni 6.3 ta ũrĩa Wainaina wa Kĩarie aratarĩria. ya kahũa ũthiĩte na mbere na kwĩrahĩrwo nĩ atongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga makigathĩria thirikari kuma na makinya marĩa ĩtacũkĩtie harĩ kũgitĩra arĩmi na kuongerera mbeca. Kũringana na Speaker wa mbunge ya Kirinyaga Mũteti Mũrĩmi, mwaka wa 2023 kahũa ga Kirinyaga karĩ mũigana wa kilo milioni 41 na arĩmi makĩamũkĩra ciringi bilioni 3.9, ĩndĩ mwaka mũhĩtũku kuma kũrĩ kilo milioni 42 arĩmi maramũkĩria ciringi bilioni 3.3. Last year 2023 hawa wakulima walitoa kilogram 41 million wakalipwa 3.9 billion. Hii mwaka wametoa 42 million tukalipwa 6.3 billion. Hiyo ndio inaitwa bottom up. Nimeona serikali na utawala. Hebu nionyesheni kwa mkono, tunasimama na serikali, tunasimama na rais na gazeti. Mũteti nĩ agathĩrĩirie thirikari akiuga mogarũrũku marĩa matabanĩtio sekta-inĩ ĩno nĩmo marehete maumĩrĩra maya, gũkũ akĩĩranĩra mũingĩ wa Kirinyaga ũthiĩte na mbere na kwĩhanda thirikari-inĩ. Na kakazi wa Ndia tunakupenda because for the last few months we've been in the office, tumeanza kuona matunda ya uongozi mzuri na kazi yenye serikali inafanya. Sisi na ma MCAs na gavana tumeshirikiana sana so many projects za affordable hizi za market hapa Kipes na mpaka projects zingine ziko hapa Mwea, Your Excellency, ya seed propagation, na hakuna kitu tumeshirikiana na national government ikakuja ikatufinyiria. Mũmbunge wa Kirinyaga gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ akĩũria thirikari gũtigĩrĩra rĩrĩa mawoni ma arĩmi maronganio, mĩhang'o ĩno nĩ yakuruhanio icigo-inĩ cia gatagatĩ ga bũrũri iria ikoretwo igĩkũria kahũa karĩa kaingĩ. Bwana Deputy President, nimetumwa na wakulima wa kahawa na wakaniambia niseme jambo moja, tugaga mundu ũtarĩ ngũkũ ndũgagĩrĩria rwĩgĩ, nĩguo mundu ũtarĩ ngũkũ ndũgagĩrĩria rwĩgĩ. Thĩinĩ wa Kirinyaga tũrarĩ na kilo 48 million irio citũ ithondeketwo nĩ ma-chairman na cooperative citũ 14. Mwena-inĩ wa arũgamĩrĩri a thaitĩ matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Kĩbĩrĩgwĩ James Ruoro magĩthing'ĩria mĩhang'o ya kũrĩha arĩmi ĩtwarithio na njĩra njega na ũrĩa arĩmi mekwendekithia, gũkũ makĩũria thirikari gwĩtĩkĩra kũrĩha mathirĩ marĩa makoretwo kuo. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Nĩ ngatho Wainaina wa Kĩarie, na nĩwe ũgũtũtwara bureki, no nĩ ngũcokereria na mangĩ maingĩ. Urerorera Kameme TV.
Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti ni check, kobokobo ni check. Hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Bataru wa Mwagĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia.